Mieri 5 thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika kigiriko kia airweri aria maraikaraga muturire wa thina gicigo-ini kia ria Giceru mwena wa Mwea eria ya riu mari nondu wa kwirahira thutha wa andu a wendi mwega kumakira nyumba ya mahiga na kumaruta eria maraikaraga ya mabati. Tukoragwa na mathina maingi muno bibi. Ana irio cia kuria. Ana mirengeti akigua ne mutumia ta waku agaturetera murengeti. Igongona-ini riria ritabanitio ria kuhingura na kurathima nyumba eno eria ya marerahira mwerekera mweru wa muturire wao toria maratariria. Shopping ya nyumba itongoro kila kitu nyumba ugakoraga biti no waka ararukira Veronica na gacucu kake na gicobi akenete kioguo ndi mundu mukenu makiona nyumba era marekara ni kanyumba ka mabati kanyumba kara kwaura karathirwo ni mai kwina mbura kwina mbebo nyingi makinyitana andu na makimakira aici maramakira nyumba maramifanisha maramethera ita. Veronica wa mbere uria wina wathe wa guthie na muiru wake Beatrice wa wira uria wina wathe wa kuona makoretwo magiikara hamwe thutha wa uria wa mahikitie gukua. Nacio ciana iria meciragia ni ikamateithia ikimatiganiria na nginyanagia na riu matigana gucokia ikinya na mucii. Mutumia yaramburagira nguo muthenya ni undu wa ndaka na riu nengiva gukena ni undu ndirekara vandu varaganu na gitanda kiega na ndiratwire ngomagira gitanda ndariogu riu ndirakomera gitanda ngegwika murengeti ngakoma wega ndaturambataga ndorone thaici ndiragwata rangi ngathambia njokete na thutha uguo ngathambia ngaigua ngenete. Aikari itura riri makoretwo muhari-ini wa mbere gutigirira eria ya matinararira guku andu aria makite nyumba eno makiuga ni maguthie na mbere na gutigirira gutiri hindi kiugo gia thina gikaima tunua-ini tweria ya Oima ni ndenda vuta na ndendumagira kuthi gukuciria kuria tari mutumira ekwaragia aminago ciumiai igiri ukora ni mukua kuanetie tukigwa tukigatha Ngai kuona ati muthenya wa umuthi tukire thiini wa gikaro giki gucerekea kiriro kiao ona gucerekea mathina mao kuona ati muthenya wa umuthi ni makinyite mwisho. No maugite akorwa mari a Giceru mekuthi na mbere na kumatethia ati kabakinya mwisho wao gia kura na gia kunywa ni mari mamenyagirira maundu ni maingi ni mari nyitanagira namo mwisho wao tirari kumakira nyumba tu. Andu a wendi mwega makiuma mucii-ini uyu Veronica na wa wira matire na ciugo njiganu cia kumacokeria ngatho no aikari makoria ciana gutigirira ati gutire hindi muciari akerira kumaciara ni tondu wa thina. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.